irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndangĩtigire. Ngai ndamũtigaga. Ngai ndatũtiganĩirie na ndaririkana ũguo tondũ he ciana rĩngĩ ciarĩ well up atĩ niĩ mami akĩndera nyũmba ya ndoro twanakora tũhingĩirwo Nginya ya ndoro cia mahiga niĩ na mami na baba tũgathiĩ gwa cũcũ wa Kandundi tũgakoma kuo tondũ nyũmba nĩ ihingĩirwo nĩ ya ndoro ndingĩmenya tondũ mami marĩ mbeca no njũĩ ciarĩ ni tondũ yarĩ ya ndoro na hĩndĩ ciothe mũthigari yahũta okaga stage so niĩ Karanja maita maya ndarĩte cero ndingĩhota gũtarĩa na maigana itahĩtĩirie mũndũ tondũ oka wahũra ngari ya Nairobi nĩ wekĩrwo macegera ũgathiĩ ũkandĩkĩrwo tauti kuma nĩ 5,000 sako rĩngĩ nĩ kũrĩha no nĩ ũrĩrĩangagwo wa mbere andũ mambe metĩkie na metĩkĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai na ona ũngĩkorwo hinyĩrĩrĩkĩte atĩa ona wĩika kana nĩ ũgũthiĩ kanitha ka ndũgũthiĩ cokagĩrĩra Ngai ũkamwĩra we wombire thĩ na igũrũ no nyũmba warĩ na muoroto wakwa na kĩrĩa wĩigĩirwo kĩrĩ oho. Njoke ngunyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ya we umĩte kũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ rũgano rwake rũrĩa tũngĩhota gũthikĩrĩria na rũtũhe mũtisha wa gũthiĩ na mbere. Andũ aingĩ mageragĩra maũndũ maingĩ mũno o ta ũrĩa Mũgĩkũyũ oigire ĩreragĩra rũkũ-inĩ nginya ĩkaya kũigana. Mathĩna ma ũmũthĩ matingĩgirio ũgatuĩka kĩndũ na rĩu rũgano nĩruo tũrabatara gwetha nĩgetha gũtiga atĩ nĩtũhe andũ aingĩ mwĩhoko atĩ rũciũ rwao nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thitanamba kũgĩ-subscribe thĩinĩ wa YouTube channel ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC TV, no ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook Ngũgĩ wa Karanja MC, na ningĩ no ũthiĩ thĩinĩ wa nenda ciothe Ngũgĩ wa Karanja MC ũkorwo ũgĩ-subscribe na ũkorwo ũkĩ-like nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ng'ano ici nĩ cia gũkinya na njĩra yerekereire. Mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte gũkorwo ndĩna mũndũ gũtũhe rũgano rwake despite ũkorwo agereire mathĩna maingĩ thĩinĩ wa ũtũũro, background yake ĩtarĩ njega, ũndũ ũcio ndwagiririe agatuĩka mũhecimiwa. Hihi we nĩ ũkoragwo wĩna kĩroto no ũtuĩke mũhecimiwa, mathĩna ma ũmũthĩ matikagirio gatuĩka kĩndũ rũciũ. Ũguo nĩguo tũkorwo tũkĩarĩria na Mheshimiwa Habire nĩ gũtũtarĩria maingĩ mũno, tũmũmenye, tũmenye imĩte kũ, tũmenye mathĩna marĩa akoretwo akĩgerera na ningĩ atũhe mwĩhoko atĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Mheshimiwa wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũũru. Karibu sana thĩinĩ wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Nĩ wega. We no ũnjĩraga hingo ciothe ndũnjĩthĩte ũyũ no tũgatuĩka kĩndũ. No nginya. Ndĩrenda geithia mwĩroreri mwĩre rĩtwa rĩaku na akũmenye wega. Nĩ wega. Niĩ na niĩ nĩ ndetwo Habire na tigo ũguo nĩ njĩtagwo itha wa Chege kana Stephen Mwangi Chege, marĩtwa marĩa hũthagĩra kĩbandĩ-inĩ kana kũrĩa mbunge, na njuge ndĩ mwanake mwĩtigĩri Ngai nĩ harĩa ndutĩte. Nĩ wega nyambĩrĩrie na kwĩra arĩa makuĩte ngoro atĩ ndũkanahũthie na gĩthũngũ mauga never despise a humble beginning. Ndũkanahũthie mwambĩrĩrio waku no ũkorwo wĩ mũnini atĩa. Na ngiuga ciugo icio ndĩrauga tondũ niĩ Ngũgĩ wa Karanja nĩ nyumĩte haraya mũno. Ona nĩho ndenda tũkĩtambĩrĩrio twĩre atĩrĩrĩ, mbere ũkĩte gũtuĩka mũhecimiwa rĩ, ũciarĩirwo kũ, ũciarĩirwo na mũciarĩtwo mũrĩigana kwa? Good. Niĩ njiarĩirwo itũũra rĩa Kambwe no haha Mũrĩmo. Ngaciarĩrwo itũũra rĩa Kambwe, tũgaciarwo tũrĩ ciana 4, airĩtu 2 na anake 2, na niĩ nĩ wa kerĩ gwitũ tondũ first born etagwo Wanja na niĩ ndĩ mũrũmĩrĩire. Ndauma hau ndakũrakũra ngarererwo itũũra rĩa Mumbi Estate, na Mumbi Estate nĩ kuo rĩu ngũrĩire ũgima-inĩ wakwa. Na rĩu ngĩkũrĩra kũu Mumbi Estate tũriganĩtie na Mũjini hau na Ithĩramu, na koguo hau niho rĩtwa Habire rĩaumire. Koguo rĩtwa Habire nĩ rĩtwa Habib rĩrĩa rĩokire agĩkũyũ makĩnjĩta Habire, na Habire nĩ rĩtwa rĩa Gĩithĩramu, nĩ mũndũ mwende nĩ community mũno. Nyĩmbo iria cinagwo Habibi ũgĩcithikĩrĩria nĩ cia mwanake wendetwo nĩ community ĩyo ya Gĩithĩramu mũno. So nĩ twaingĩranĩtwo nao, koguo nĩ nderetwo hau Mumbi Estate na Mjini, we nĩ ũĩ no matũũra manyitanĩte mũno. Thukuru thomeire thukuru wa Mbiri, na Mbiri primary nĩkuo thomeire mũno kuma mũnini wakwa nginya rĩu harĩa ndarĩkĩirie class 8. Na rĩu tondũ nĩ wanjĩra nyingĩre mũtũrĩre wakwa, nĩgetha tũkũmenye wega, hihi ũreretwo ta ciana cia rĩngĩ o kawaida kana rĩngĩ maica maku makoretwo mahana atĩa kuma ũnini-inĩ waku?
maica makwa no njuge ndingiuga nĩ kawaida mũno tondũ nĩ maica marĩa mũndũ akinyaga handũ ũkaigua na no wĩrute muoyo tondũ niĩ ngĩkũra na nĩ nyendaga kũheana rũgano rwa ma harĩa ndemenyeire mũno rĩngĩ twĩ class tũgĩthiĩ gũkinya nĩ ndirikana twakinya class 6 my first born ũcio ngũrĩa wĩtagwo Wanja andigĩte na mwaka ũmwe na koguo nĩ hakinyire handũ arenda gũthiĩ class 8 no mũciari ndarĩ na mbeca na niĩ ndarĩ class 7 rĩu gũgĩtuĩka Wanja no acokerire thukuru baba oneka nĩ agũkorwo arĩ marimia tondũ ona arĩkia ndarĩthiĩ secondary na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ na maũndũ maya makoragwo kuo mokire ma basarĩ rĩu koguo twĩ class 7 ona thĩna ũcio na nĩ ndirikanaga mũno nĩ nyendaga kwĩra andũ maita maingĩ tondũ hĩndĩ ĩyo irio ciarugagĩrwo thukuru ta rĩu twarehagĩrwo na tũcuku nĩ aciari mathaa ma ranji nĩ ndirikanaga maita maingĩ nĩ twetagĩrĩra ranji twĩna Wanja witũ mathaa ma ranji nĩ makinyire Karanja na wetereire ranji ukona ciana ciothe nĩ ciareherwo ranji harĩa gate-inĩ na nĩ ciambia gũthaka kĩharo inyuĩ mwatigwo na sister yaku mwarĩ wa maitũ Wanja twetereire mũciari ti atĩ ndũĩ mathaa ma ranji nĩ makinyire onake ndarĩ na wiki to gũtirĩ rĩu ngengere ya gũcoka kĩrathi ĩkahũrwo ciana ici nĩ ihũnire no twahũna tũthakaga warwo ũguo ũkarigwo nĩ atĩa no wĩ gũcoka kĩrathi na ng'aragu hĩndĩ ĩno nake Wanja nĩ acokerete rĩu koguo tũrathoma kĩrathi kĩmwe tũgacoka tũkomanĩrĩria na nĩ ndirikanaga karĩmbo karĩa kainagwo hĩndĩ ĩmwe nĩ kwarĩ watindagĩra mũthenya tũtarĩte irio ciarĩ cia hwaĩ-inĩ tũkarĩa gatheri tũgathiĩ tũgakoma Ngai ndangĩtigire Ngai ndamũtigaga Ngai ndatũtiganĩirie na ndaririkana ũguo tondũ he ciana rĩngĩ ciarĩ well up na rĩrĩa ndarĩ class 7 he ciana cianduire rĩtwa ng'aragu na rwĩmbo rũu nĩ hĩndĩ rwahitĩte mũno hĩndĩ ĩyo twĩ class 7 na mwana no agwĩte ũguo tondũ ndoĩ innocently nĩ ndaturagwo tondũ rĩngĩ nĩ moĩ nĩ tondũ mamenya ndũrarĩa rĩngĩ ndũnareherwo ranji na nĩ ũtuĩkĩte ta mũtugo maita maingĩ rĩngĩ ndũkũreherwo ranji nĩ mũciari na no nĩ njokagĩria mam ngatho tondũ ona rĩmwe nĩ athiaga ibarũa cia kũhũra nguo kũndũ nĩgetha one nĩ tuona kĩndũ gĩa kũrĩa nake mzee no ndĩmũcokagĩria ngatho tondũ nĩ ehũrithanagia na mawĩra rĩmwe andĩkĩtwo Farmnut rĩmwe arendia mboga akahingũra tũbiacara twa thoko rĩngĩ gatirarehe no nĩ mang'ang'anire na ithuĩ all through ũguo nĩ kwĩna ndwagire mweke wa gũthoma wega ta ciana iria ingĩ tondũ rĩmwe nĩ ũkĩingatirwo thukuru gũtirĩ gĩa kũrĩa ona gũthoma wĩ mũhũtu number 2 rĩmwe nĩ ũgũka tamu ũgakinya handũ ũkaingatwo rĩu ĩgĩthiĩ gũthira rĩrĩa kũrekwo kĩgeranio nĩguo ararĩrĩrio ũgeka kĩgeranio no kũgwa tondũ ũgĩthomera ndũngĩka ta yangi onokorwo niĩ ndarĩ gatagatĩ-inĩ Ngai nĩ andathimĩte na ũgĩ koguo ndioraga mũno no ndakorwo gatagatĩ no korwo ndarĩ twarĩega atĩ ũndũ ndĩra concentrate ndakũhũna nĩ ingĩarĩ igũrũ mũno koguo kuma hau no ngwĩre rĩrĩa ndakinyire class 8 baba mũnjiari nĩ ekire campaign nĩ arĩ spirit ya campaign tani na mũndũ ũrĩa wathurirwo nĩ mũndũ mũĩ tondũ nĩ mũthuri wĩtagwo Karina na arĩ mayor na nĩwe baba wa the former MCA ũrĩa ũraumire wĩtagwo Macigo baba eka campaign rĩ arĩ chief campaigner wa baba wa Macigo Karina akĩingĩra rĩu hĩndĩ ĩyo twĩ class 8 tũtiuma na mwĩhoko wa gũthiĩ thukuru no baba Karina aingĩra nĩ augire mũthuri ũcio nĩ andeithia mũno na nĩ gwetha mothire tondũ marĩ erĩ he ũngĩ wetagwo Ndemenge mũthee akĩrĩa gatama gake ka ũrĩa kwamba kũheo wĩra na wĩra ũrĩa araheo nĩ mũthigari wa Kanjũ na rĩu baba andĩkirwo ũguo gwa Kanjũ mũthigari wa Kanjũ twĩ class 8 na rĩu nĩho twagĩrĩire mwĩhoko nĩ tũgũthiĩ secondary no of course nĩ day school tondũ boarding kũrĩa ndetĩtwo ndingĩahotire gũthiĩ ndetĩtwo Kĩambugi na ngwĩre rũgano rwa ma atĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twagĩire na mwĩhoko na tũkĩambĩrĩria kuona maica nĩ maracenjia na nĩguo nĩ wĩra ũrĩkũ baba atuĩka mũthigari wa Kanjũ no nĩ twakena mũno tondũ rĩu nĩ twa the basic needs twĩka nyũmba ka ndoro kũrĩa nyama nĩ mũrĩrĩa twĩka nyũmba ka ndoro na rĩu baba nĩ athiĩ kanyũmba kegega ka bedroom hena bedroom ĩmwe tondũ kanyũmba ga tũgũikaraga mbere rĩ ona bedroom ĩmwe kaga na cuka na nĩ ka ndoro no rĩu handĩkĩrwo Kanjũ rĩ ona status nĩ ciambia gũcenjia wambĩrĩria kuona ũgarũrũku rĩu mũtũrĩre wakwa wa kũgimara ndambia kũgimarĩra hau ngĩingĩra Fithuramji secondary na sister yakwa akĩingĩrwo kuo twathoma na njuge Ngai nĩ mwĩhokeku Karanja tondũ nĩ andũ arithirie gacĩra kau ga gĩthomo
na ngĩtuĩka nĩ ndakinyanĩria hau o harĩa wake na ona ũnene-inĩ ono njokete rĩngĩ ngathi ngambĩrĩria gwĩka tũmaũndũ twakwa certificate kĩ no ndĩrathoma. Ũguo nĩ kuuga atĩ ona warĩkia form 4 ndwahotire gũtinda ũgĩthoma tondũ maũndũ ma mũciari tigana rĩu nyingĩrĩte mbunge ngambĩrĩria gwĩthomithio kahora. Maũndũ ma mũciari harĩa nginyirie niĩ nĩ form 4 na kuma hau na warĩ na wendi wa gũthiĩ na nĩ mbeca ingĩ. Rĩu kuma hau niĩ nani ngĩambia kwĩhang'ĩra kĩrĩa ndekire kothi ĩrĩa ndekire rĩngĩ nĩ ya driving na onayo nani ndauma nĩ ũndũ wa spirit ĩrĩa ya mzee nĩ ndekĩire Kĩmbi Gĩtũra campaign ya MP na Kĩmbi Gĩtũra atuĩka ambassador nĩ andĩhire driving na hau niho ndekĩire kothi ya driving. No rĩu rĩrĩa ũrĩa njiarĩtwo na ũrĩa nyonete aciari akwa makĩrutanĩria na ũrĩa nderiragĩria nĩ ndakinyaga handũ rĩmwe ngakinya mũico ngaigua ĩyo na nĩ ũkwĩruta muoyo tondũ kwĩ hĩndĩ ndathiaga nĩ nyingĩrire nĩ ũgũthiĩ ũkanyita influence ya macohi ũkanyua no nĩ ũndũ ũrĩa ũgereire maũndũ maritũ ũkaigua na nĩ ũkwĩyũraga. No rĩngĩ Ngai agakwarĩria na rĩngĩ ngacoka na kanitha ngambĩrĩria mũtũrĩre ũguo. No nĩ hakinyire handũ o family o lineage ya family ya Karina ũyũ wandĩka mzee rĩu Macigo agĩũka gũtuĩka MCA sane yake ũyũ wandĩkire baba mũnjiari nake nĩ anyandĩkire wĩra wa car wash ndathambagia ngari harĩa Makabira. Moko maya makwa nĩ mathambĩtie ngari. Hau niho ngũkwĩraga na Gĩthũngũ never despise humble beginning. Tondũ hau niho wambĩrĩirie gũtũma wĩra wa driving tondũ gũtikĩrĩ ngari ndaheo hau ndarĩ na experience. Rĩu nĩ kawĩra karĩa gekuonekana ga gũthambia ngari. Good. Rĩu niĩ ndambia gũthambia ngari, ndathambia ngari car wash. Hĩndĩ ĩyo nĩ wona atogatuĩka kĩndũ hĩndĩ ĩyo kana mathĩna nĩ maingĩ mũno? Ndionaga ta ngatuĩka kĩndũ hĩndĩ ĩyo kwaria ma. Ũkĩambia gũthambia ngari? Ngĩambia gũthambia ngari na kĩ no nĩ ũndũ wa spirit ĩrĩa ya mzee no ndarĩ na kaũciaca thĩinĩ wakwa tondũ ona Macigo nĩ acokirie akĩruta rĩu car wash ngĩtuĩka chief campaigner wake. No baba ekĩire baba wa campaign agĩtuĩka mayor. Rĩu na ndoka nĩ ndanyitana na Macigo na ndatuĩka chief campaigner wake. Na ndĩ chief campaigner. Mũmekagĩra campaign. Na rĩu ndĩ chief campaigner wa Macigo. Rĩu naho haha nĩho ũndũ ũngĩ twathiĩ Macigo agagĩtĩ rĩa mbere rĩrĩa rũgamĩte agagĩtĩ nĩho haingĩrire mũndũ wetagwo Star. Rĩu koguo nani nĩ ndorĩra no thĩinĩ wa siasa nĩ ndathiĩ ndamenya na itonga ingĩ rĩu ndona thiĩte igũrũ mũno tondũ rĩu nyingĩ nĩ ndona na itonga cia MTN mwarimũ na nĩ mahengere nyingĩ wĩra wa matatũ. Rĩu nĩ watia gũthambia ngari na ndauma siasa ici ngĩũkĩte rĩu nĩ ndathiĩ kwa matatũ. Rĩu ndĩrahũra matatũ mbaru na rĩu haha nĩho ngũkwĩra maũndũ mangĩ nĩ mokaga rĩngĩ magakũhutia ũkarigwo gũthiaga atĩa na thĩ ĩno nĩ thiũrũrũkanaga ũguo tondũ niĩ nĩ ndirikanaga rĩu ndaingĩra matatũ-inĩ nĩho waiguaga ruo rwa biũ tondũ rĩu tigana kũrĩa nyumĩte haha naho nĩ woka ngari yaku nĩ ya MTN hena chatũ harĩa na he mũndũ mũthomete nake mũgathoma nake nginya kuma primary mũgathiĩ secondary no rĩngĩ nĩ athire university na rĩu nĩ ũrakora ũkĩhũra ngari mbaru ũkĩmwĩra yatigia andũ erĩ tu na nĩ metigĩtie andũ erĩ no nĩ moine na nĩ agũkũgeithia no agoka ĩtũkĩte ũkona mbata ngari-inĩ ĩrĩa ĩngĩ ya chatũ ũkaigua nyingĩ rĩ ithori rĩ ũkarigwo rĩu ũkaigua wacoka thĩ mũno tondũ andũ aya twathomaga nao rĩu niĩ ndĩramwĩkĩra ngari ona ndakũingĩra ĩrĩa ndĩramũthaitha ingĩre rĩu athiĩ na ĩrĩa no ũyũ nĩ athire university no na kũingĩra ngari nyone 200 matatũ maya ndĩrarĩho nĩ arega rĩu nyingĩ ũkaigua mũtũrĩre waritũha mũno no maũndũ macio mothe nĩ mega tondũ nĩ mathiaga mathomithĩtie tondũ wamaririkana me mothe wĩ mũndũ mũgĩ mũndũ nĩ aririkanaga kwĩ Ngai matu-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wanatũma ũkorwo wĩ thĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro ũkaigua nĩma niĩ ndĩ thĩ biũ na ndiũĩ atĩa ingĩka? Nĩ maũndũ ta maya ngũkũgweteire na nĩmo ndakwĩra harĩa ndagima niĩ nĩ ngwĩrire harĩa ndagimarĩire na kau nĩ ndirikanaga na ndiendaga gũkaria mũno gũtirĩ mbica njũru na nĩkĩo sorry tondũ rĩngĩ nyamũ ĩno show ĩno yaku ndiagĩrĩirwo kũingĩria siasa no wega gũtara mũndũ ũtoĩ nĩ thĩna nĩkĩ ndagetĩkĩre kũrĩ associate na thĩna ona ũhoro wa narrative ĩno ya Hustler ĩno ĩroka ũngĩhoya thĩna nĩ ũkũheo thĩna na niĩ ndingĩenda gwĩcokia hau na ndingĩenda mũndũ arote atĩ aite mũthĩni tondũ niĩ njũĩ gwĩta Hustler na ti kĩa ũru kiugo kĩu kĩndirikanagia hau ndanararĩra hau ndanoka ngĩkwo Matharaũ stage ngĩhũra ngari mbaru hau Ngai andutĩte na nĩho mũndũ wothe hau ũrĩa wĩ hau ũngĩmũria kwĩrema ahoyaga ũrĩa ngiuma hau athiĩ hau hangĩ gũtirĩ mũndũ wendete kuworship thĩna na nĩkĩo ngwĩrire rĩrĩa ndanararĩra kana ngatindĩra ngona ciana iranjĩta ng'aragu thukuru maũndũ macio nĩ ndĩmaririkanaga na rĩrĩa ndĩrona rĩngĩ bũrũri witũ ũgĩthiĩ andũ makambia gũthiĩ ta makuworship thĩna niĩ ngaigua itaiganire tondũ niĩ ndananũka nyumĩte stage ngakora nyũmba ĩna kuburi na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ kaũndũ karĩa ingĩkwĩra rĩngĩ kandeithirie mũno niĩ nani kũhikania gwakwa nona ndĩna mwana
ndambirie maundu ma responsibility tene tondu riu ana kiingio na ona tumaragiria mundu arora tondu ona thukuma ri athio kunywa no nie ndambitie tene riu no imagine yo nini wakwa ngathie ngakora nyumba ni kanyirirwo ambie guthaitha landlord uhoe kiraro na mutumia na kaundu gaka gakandirikania ati nie mami akindera nyumba ya ndoro tonakora tuhingiirwo nginya ya cia mahiga nie na mami na baba tugathie gwa cucu wa kandudu tugakoma kuo tondu nyumba ni igiro ni ya ndoro ndingimenya tondu mami mari ha mbeca no njui ciari ni tondu yari ya ndoro maundu macio ndamaririte Karanja ati mwathi na muciari waku hwaini akwendagia thoko endagia marigiti baba mwakora nyumba ni nganyire na mutiri na gwa gukoma riu oima hara stage wacokire ugithie ku riu ndauma stage ngayuka gukwambariria ha ndauma stage ri hiyo ni gwoka devolution na ni ndi mundu mugi koguo yoka devolution ri participation iria ciokaga hindi ya micuki gukirwa ate headquarter ya county guthie kuki riu ni ndakinyite kwa matatu ngithurwo giti kia coordinator wa matatu drivers and conductors welfare association gitukanyania andu othe matatu na indo ndaingira hindi ya matatu hindi njuru muno tina kwira riria kwari na mungiki na andu matatu ni maasociatagwo na mungiki muno koguo we no nginya mistake na andu aria na hindi ciothe muthigari ya huta okaga stage so ni Karanja maita maya ndarite cero ndingihota gutari na maigana itahitiirie mundu tondu oka wahura ngari ya Nairobi ni wekirwo macegera ugathie ukandikirwo tauti kuma ni 5,000 sako ringi ni kuriha no ni ureira ngago riu koguo maundu maya ti maundu mahutha ni maundu maragererwo ni andu itu na nikio koraga rimwe mundu akiuga ni akwenda kurugama uria ona ari na ambition cia kurugama togwa kabaratu ni nginya ku make sure tukwiragwo ruo rutiguanagirwo na uria wikirite kiratu niwe wi kiramuhinya nginya rimwe nikio nyonaga andu ni marora maundu ma maendeleo na ni mega na ni magwikwo tondu budget icio no maundu macio ndirakwira makorwo nginya andu aria mekuria touting ni maragio ni thirikari maundu ma mundu guthambagia ngari mundu kuruga tu chips twake akinuka ni anyitirwo maundu macio socio ni ngoragwo na ngoro-ini muno andu aya maraga miariro ati andu acio no makinye handu makaruta wira wao matakugio ni mundu ni maundu mamwe makoro ngoro-ini tondu ni maundu maria ngereire nie personally ndakwira ndingikwira maita maria ndanora story maingi na nduragite mundu ndunagia kindu kia mundu ni ngari ukuguragura gukiwa Nairobi wiyethere gia kuria na no igwa mwana uyu aumite ku haria ukatwaro na gotherio na matano muthenya goko nyitiirwo haha ugati ukarengagwo haria wacoka wetio 2,000 cia gathira wiki igathie ikambia kurenga utie kindu ainukia so life ikoretwo uguo no riu devolution yoka ni ndamikire cio ndarumanira na maundu ma okonia micuki magitana micemanio ndi hau ni ndira contribute ki riu riria gavana Mwangi wa Irio kire kurugama na ni tondu ni guthite karugendo gaka ga siasa muthenya ni athire ekira mundu siasa na igira na ndekira mundu siasa na dina kwira sorry after macigo kuhotwo devolution yokari hani ori doka MCA wa bereri ne macigo no nani ni ngurugamite na GNU we ni warugamite rona na ngithie nginya faino ndimoni ndirikanga Wanyita no ndarugama tondu na macigo ja tutikwetania bia kwiyaka no ndramenya ndingithurwo no rekengeria no thio uguo igwe nomination gioka ndiakeirwo hindi iyo no macigo ni aingirire koguo macigo ingira ri anyandikire wabici yake ya MCA na riu ni rutite wira kuria atarahota guthi mathiko ngathingaria na andu riu koguo ngamenyera guikara na andu kuma hau ndi wabici ya macigo ri woka impeachment ya governor Mwangi wa Irio ri ni ndirerire mheshimiwa macigo riu haha tutingitwarana tondu wa Irio ria ndimonete ni mundu endete jeshi ya kawaida na ni ateithitie andu muno athurite ni andu 100,000 mumuingateri ni ona ko tuli arata haha tutiri hamwe riu tukihata twahitania na macigo tondu anyandikite wabici yake na nie ni ndamwira nduku impeach governor ona tutiari ndugu muno na governor hindi iyo na riu hindi iyo governor ngimwe tukirutira na nakemetagwo acege tukira governor we ntukunyita guoko tukunyita baru na ni ma impeachment igithie bunge na governor akimpeachwo no tondu wa tauni ni twarehire thina muno tukirugama na governor tugithi senate na agituika ni acoka riu kuma hau twahingicanira na macigo hau ona ko turi warata no giciaca riu ni tuumano riu governor akinjoya ta mobilizer wa youth na riu gwiko ni election yake roka ya 2020 ya 2017 riu ni twanyitanire na Wairia maundu make mothe ma siasa na mongioya na riu nani ni mite na ni ahotwo ni Jacinta riu Jacinta ni wakioire tigiti wa tao ni kuria ndarugamaga
na ni gavana ri akijira party list ni no gatongoria giti kia yuthi ugitigana na kiria na kiugo kiama gitigana na kiria na kiugo kiama gavana ri na andu awa ingi metanitio nao na kinogiria itore yakwa ritwa ria mundu umire haria wiguire kanyumba-ini ka ndoro no ri orotire athuro na kura 100,000 na hinya ucio kura icio cia moe ahuthira akiuga nie ni nguthie mbunge kurugamirira mbeu njithi ngai waku ni akumiriria hau uguo riu nie kwaria ma na ni njokagia ngatho na nikio maundu ma kanitha ndithakaga namo na ona tungithie giciaca tukuruhane na ku ni njokaga he ngai na nganyia muno tondu undu ucio ndio wega uri undu wa kawaida na niguo tumaga njire mbeu njithi ciugo iria ngwirire ciatiga kuira hau urauma hau tiga kuira hau uri ati wambie kunywa kwiananga tondu ngai kiria kuigire giaku kiho ni ndio ati no ore ngai baru gari baru njoke njitwo mweshimiwa ni ndio Karanja ati no moko mako no mathambie ngari ya mundu kanjita muheshimiwa mundu kangaira ndimuhe basari umuthi ni guthiaga uguo mundu ananje kama thero wakangora stage cia kahituka umuthi ni okaga na ndimuteithagia tondu nditikitie maundu macio mothe moka nigetha thome na nie ni thomete na thomete the hard way niki gutindikite miaka ino yothe ukaga gukua ngoro niki gutindika especially kuma hindi wanageria ukagwa wanarugama ukagwa niki gutindika oro muthenya no ati ndigukua ngoro ni kuri na rucio rwega ni kuringana wa mbere kuringana haria nyumite Karanja ona ingithie ngoro ndaga kiria gukinyirite ni ngoro njitikitie ati ngai already ni anda ndire rwengi ngai he haria njigite ona ngiye ya gwikira undu ungi we ni akurathima ni ndathimite giki ngiretha ni basi ici cia irathimo no ndiugaga ati no ngoro na nyumba itararigarigirwo teno getio rent o mweri iyo ni achievement ya lifetime na miaka yakwa ya uyuthi wakwa ati ndina miaka 33 34 ni njakite nyumba yakwa na family yakwa milele na milele kune gwakwa ndigetio ona ciringi kiu ni kirathimo ingirutaga wira wa ma ngarutira andu ira ati ni kuri ngai ona igiako gweta kangi koguo riria wajuria niki kinyumagiriria ni gukorwo ati ona ndathie ndaga ngai ni andaga na iyo ya gakorwo ndanajokia thi na kuringana haria nyingi nyumite gaka kanini ndona ni njiganagira muno ni ona MCA wenzangu ni moe magi complain kana igigwo mundu ai complain ni ndimaruga magamera ni wega tugakenaga tondu wacindanaga na andu 100 na mationire ni nomination gatheti-ini iria itagwo party list gatheti yacenjagia muthenya maritwa ma andu aria nominated gathi ngarwa ngakora riakwa riri ho andu acio we muira kwina andu marahoya nginya wira wa ndereba umuthi mari mbunge riu we ngai ni akuhete kau urona ri tiga gu complain muno ira ngai ni wega na nikio ngoro ndi motivated Karanja na nikio no muthi uyu ngoro ndi ambitious kiria ngoro nakio ni ati kuri mundu muthure wi gitio-ini ni ndimuheaga gitio no ho ndigicel ambitions ciakwa na ne hodera gukatugire ambitions ciaku ni riku riu ngai ni agutwite na ni agukinyeti hau uguo ri ungituika tu guikara ro hau hena ambitions iria wina cio yes of course Karanja mundu kwiragwo geria ringi nanyita na hau atigire riu ndingiambiria kuga ndirenda maundu manene na he handu we wagwa kigeranio kia itia biacokere nginya uhituke koguo ni ri ndanageria muno kurwira giti kia MCA Murang'a town na njuge ngai ni munene tondu na ndikuga ni kugwa muno tondu mbunge ndi mwecimu DMC no kwina uria wathurio na ndindite uguo no he kiundu kiria wiguaga gitigia town tariu ni 2022 gako ndi ballot-ini ya MCA wa town na no ngaruga maringi no for now we muirati ona twathi magongona no ria wikundi moya gitio giake tondu niwe muthure no yo ndiugite ati ndikahurwo na rira gitio ro ugie na kiroto giakwa kiri ndigitikiugikanirwo vacant good riu koguo nie ambitions ya kwa tha ici ni kurugama giti kiu na ndakwira wega no ndirathi na mbere na guthoma ingirathi nginya handu ringi ngoro ndathuro MCA mundu aturagwo hau ni raigua kwina BBI gugutigwo tauni wodi ya mbiri na wodi ya gaturi wodi ithatu biu uguo ndina experience ya siasa ndigwiciria MP no ineme hindi wengi we niki gituma wicire we niwe mundu uria urabatarikana thiini wa township gutuika MCA wa mbere ngwiri uhoro wa mani ati ngwirire ruo rutiguanagirwo na uria wikite kiratu niwe umenyaga kiura muhinya nginya maundu ma tauni ni ngurite tauni ndi mundu wa kawaida uragerera maundu andu tauni matienda maundu maingi wa mbere ni gu protect ati haria ararutira wira ri ndaragio ndirauga ni maragio tha ici tondu ona itari muthure ri nie ni make sure na andu aria maraga miarirwo okoneria ya mathai kuguo thenja ni moyi ona riria managio toingirwo uguo tondu ngabana ni murata wakwa ni huthagira gitio kiuga mukora
na ngamwira andu aya riria turi wathani-ini matikanagio, na nigetha matikanagio nginya riria tukehera ni uri ingiuga ni ati ni marabatara mundu wina ngoro iyo, mundu mamu wao aciari ake mamurorete makiendia indo icio marendia kuu, mundu uhutitie ngari akamiura mbaru mwenzao uwe mathina macio. Ndirenda kwita uguo na ningwirire ati nditue ndi hasura hau, aca hau ni nyumite, no tondu ngoro yakwa mundu ngora mundu raria na giciko ri ndoira na nyaya ni ndanaria na ciara muno, koguo nie ni njui maundu ma population iria nene ya town maria mangibatara na ngwire muno muno ni maundu social na muno go protect haria arethera kanyamu gake ndaragio na maraiko maundu macio mothe na equality kana usawa ati ni maigananitie. So ni ngiuga ndi mwagiriru ni kuga atiriri ingiingira town ino andu ni marikuririkana ati hindi ciothe mahutio we wi hau, ni marabatara mundu rararania na guku. Ni riu ni njakite Kandudu gutire hindi kungiuka ati tariu andu ni manjira inyuĩ tumuthura mugathama, tariu ni muci wakwa we ni wona ni guku riu guku ni ndigithama, koguo mbui kiugo haha kambwe guku ndereirwo ri ni ndiraigua mbui kiugo mumbi haria ndereirwo ngimarĩire ri ni ndiraigua okorwo ni mathai gwatu kona ni thainya cio tuko ni rahia unyonaga hau tondu ni ndi mwe wao na andu marabatara mundu uria permanently utangiaga kahinda gothe mathaa 24 iyo niyo tauni. Mucimu ni juku na mundu urakurira muthenya umuthi aragira challenges muno cia uturo ndoi rucio rwake rwako ruhana mundu wari hari uri haria wari ndio mundu tucio ngimwira atia ni uri ngimera Karanja ngihũthĩra ona ibuku ria Ngai ni ati wa mbere andu mambe metikie na metikire ati ni kuri Ngai, na ona ungikorwo hinyiririkite atia ona wi kakani guthikanitha kandu guthi cokagirira Ngai ukamwira we wombire thi na iguru no kinyumba wari na muoroto wakwa na kiria wigirwo kiri oho. Rugano rwa Daudi ni rurutaga maundu maingi tondu ni gwetho gwethagwo no ukorwo na ngoraya na ni uririka rugano ru na maragwo andu aingi mena ithuri nene watuika ndari haha. Daudi ni mundu wari ruru-ini naku akirithia ng'ondu, arutirwo naku akirehwo gutuika thii mwethe ucio murugie naku ndaika ya mwisho ucio ni watuikire muthamaki mundu ukurithagia ng'ondu. Na nikio njugaga maundu macio mekirikaniro-ini andu aria metikitie Ngai ni mecokagira tondu ni rugano rwakwa hana Daudi ucio tondu riri Karanja ungira maundu maria ndakwira ngereire ri na ndikuite ngoro ri Daudi akirithia mburi na kuria ruru-ini ri gutiri handu arotete no atuike muthamaki, no Ngai ni athurite na nikio gutuikaga aguthura winda yanyu. Koguo we wi hari uri tiga gukua ngoro tondu kiria Ngai akuire gigiaku na Ngai gutiri mundu arehete thi ino amuherithirie no gukorwo ni gwa kahinda tondu ni endaga guthima. Ngai ona rimwe maundu ngoma atahetwo hinya wamo ta gukuraga ndangikuruta moyo no he magerio ona mwana wa Ngai erire Ngai riu giki gikombe njehereria tondu ni na ni ari Jesu. So thiini wa thino maundu maria makokirikanira na ngojirikanĩtie na Ngai ni mokaga in real life ukona meku na nie ni njui tondu magereire meku. So mundu rakua ngoro ni atiga gukua na amenye kiria Ngai akuigĩire. Ngai uri Daudi ahoyaga citikwa ciana cia marimu ni ciama Ngai ucio Daniel ikirio irima ria miruthi ikira kumuria Ngai ucio nowe wikuo ona umuthi na Ngai ucio nowe ukuigĩire kiria akuigĩire. Ngai ucio uyu ati ni ndahingagirwo nyumba ya singo ya ciringi 600 njagite no Ngai ucio ucokete ukanyambararia ngaka nyumba ya mamilioni ma mbeca. Koguo ngikwira uguo ndirakwira tondu nie ni njui na ni nyonete ngihingirwo ndikana kanitu kana kai kanini tukihingirwo nyumba tukiinuka na baba na mami tugathi gukoma gwa cucu ni ngwirire ni ngereire maundu macio na andu matigereire ringi maritwo na kungira. Nie ni ndarite cero itahititie o ngiruta wira wakwa ni ngwirire. Koguo we aragerera maundu maya makunyitwo ukiruta wira waku ukanyarirwo ndukeire ndugecirie kwigera ngero ndugecirie kwiyuraga ikara na mwihoko ukimenyaga Ngai ucio warutire habire stage ri Ngai ucio warutire habire kao ucio wathambagia ngari ri Ngai ucio moyo na Ngai ucio ku Pero kunegera nigetha ukorokiwa ciugo ciaku cia mwisho na nitwacokia ngatho nigetha ukorokira mwiroreri no mwaririe no ciugo ciake cia mwisho na no ngidona ukimuhe ciugo ciaku mwisho na cia kumumiriria. Niĩ wa mbere ni gucokia ngatho ona nie tondu Karanja undu uyu wiciritie wa kuririkana haria ringi mundu umite ni undu wa bata muno na ndikwenda gwicokera tondu ni nyumiriirie andu muno na ni njikaraga ngimomagiriria na kundu guothe kwina undu wa kuhutia ngoro muno ona ingiaga hinya tondu kiri muthure na kura ni nginyagira ngavana na ni andu maga tondu ni ndi ngoro ya haria nyumite na uria ingira andu nie ndiri maundu maingi
ingiuga no njokeirie Ngai ngatho na andu mamenye Ngai e muoyo tondu Ngai ucio tuhoyaga ni Ngai mwihokeku andu maikarage makimenyaga uguo ni ambition ciakwa tondu no wega kugira haha igikinya 2022 tondu twathi mwaka wa githurano twathige mwaka umwe na nie ndi siasa ini riu no njugire sorry to say no profession yakwa thaa ici riu ni siasa ndiri karaini kangi nginyita na nigwirire no nyende ona gukaneneha makiria build MCA but for now nie 2022 gukongerwa magiti kia town Murang'a town MCA na ndirahoya andu a town rita riri kurutia kia Ngagege guthie St Mary guthie Mukuyu guthie Kongo-ini Mubi Kabwe Kadundu guku njikaraga ona town aria aruma gutiri itura itari ndahutia at least kawiko kanini andu magiririkana gatha na tondu kwiraga muriganio witha gwenda mamenya ndi nyingi mahinda maingi maundu ma andu mokite ni nyitanagira nao muno Karanja methio kaundu kanini magiririkana njikite mugega kaniko ga utuma tuthure habire tondu hatiagite ona itakugweta matura macio ndagweta gutiri itura ona Mukuyu uthie ku gutiri itura itahutitie kaundu gatha andu mangigana koguo na going forward ni ngwirire ndathurwo maundu makwa ni kugitira tondu taoni muno ni kugitira kuri andu mehangagia ati andu acio matiragio raini iria mari na gutiri mundu woka ona uri kwathurwo giti amagie tondu ni ndugamaga nao na ngutura ndugamite nao asante thank you so much tondu agutuonera kanya ga gukawa hi hamwe na ithui thank you so much asante sana wega murori wakwa ngwicini wakoro kiuga ni ati gutiramakania umite ku no ugatuika kindu kumagia gutuika makanga kumagia guthambia ngari ukagirira maundu macio mothe no kahingirwo nyumba no muthenya umwe mithenya umwe Ngai agagutua muheshimua gutiri rugano rungirukirite rugu uguo tugucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa guthina mbere na gututhikiriria na ni mwako kono rathina mbere ku subscribe Google wa Karanja MC YouTube Google wa Karanja MC Facebook uthina mbere kukeni hamwe na ithuo ni wakwe korwo ina rugano ngira tukiturore thina mbere kugitori nigetha gutigirira maundu mothe ni makinyanira nima ndugaire ndukamake na ndukarigwo ni atia rucio rwaku ni wega ukira umuthi ni njito Google wa Karanja muboi wa mbare ya marigo our tomorrow must be greater than today thank you thank you yeah